Mumemerekia Njogu wa Njoroge ni Anirira ndeto ciakorwo igitiga macambiki make mathamitie tunua ndeto ciegie romantic relationship yake. Mwaka muhituku ndeto ni ciakorirwo ikihunjio ati Njogu na nyarari yake Mary Lincoln ni makorirwo magitigana thutha wa mbica cia njaga wa Mary Lincoln gukorwo igitamba guku social media. Njogu na ciugo ciake riu ni Anirira ati ni anogete gukorwo ari bachara na uga kama atalazimika kuoha kiremba niguo one mundu tayari gwika uguo. Ndeto eo ya kuoha kiremba niguo one mundu ni atiga arata ake aria ni celebs na macambiki makigwa na mitheko guku nenda-ini. Oroho ni andika qualities ciake akiuga he is an innocent man, ndari atumika ni mundu o wothe, ena zero mileage, innocent, unused, zero mileage, young man for sale. Karagumuraya ni ahahuka kuona Njogu ni aretha mundu na kuona arauga we ni virgin ati mileage yake zero niguo tuone muhiki ungimwenda. Akiuga underline the word unused ni maguku thi gutire handu ha guikara. Njogu ni agikorirwo agicokeria ndung'unyoro akimwira wona hakiremba ari sure thogora wake ni ukuongerereka na akorwo akiona mundu na ihenya. Ndegwa Bull Kenya akorwo akimwira hapo pa unused autocorrect imekosea kidogo. Wabogo wa Wairimu akorwo akiuga sio soko sio nzuri sasa hivi kiafi 8 na Njogu wa Njoroge akorwo akimwira yeye ni mali safi na mali safi iko hapo. Kwa Njogu ni akorwo akianirira thogora wake akiuga mileage yake ri zero na ni aretha mundu.